Thutha wa mwana guciarwo muciari wake ni wokoragwo na wigiririku wa kumuheritwa kuringana na unduire wao na kihumo kiao. Na ota ciana ingi thutha wake guciarwo uyu aheirwo ritwa Mary Waithira. Ngiciarwo ri muciari wakwa kuringana ndingihota kuheana maundu maria mari meciria-ini make tondu niako hakiri ciake tinginyaniru. Gwiciria due to eciragia ndina ciĩga igĩrĩ, mũndũrũme na mũtumia. Rĩu nĩ ũndũ wa benefit of doubt ĩrĩa yani mũndũ augaga nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine reke ndĩmũtue kairĩtu. Na nginyagia arĩa marĩ hakuhĩ nake arĩa nĩ hamwe na Showe ũrĩa wamũrerire mamũĩ na marĩtwa macio mĩaka-inĩ ĩyo. Mĩtugo yake, mĩthiĩre, mĩikarĩre ona arĩa aciaraga nao marĩ airĩtu. Ngĩmwĩkĩra tũkuo ngĩkora nĩ acenjetie tondũ aciarirwo Naivasha. Ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ngĩmũria kĩũria. Ndamũria kĩũria rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke mwana akũre ndarĩ na thĩna. Tũkĩinũka. Agĩkũra Showe oĩ atĩ areraga kairĩtu thengia gũkorwo atĩ ndonaga arĩ na mogarũrũku marĩa airĩtu magiaga namo rĩrĩa marakũra. Rĩu ona atiga gũkorwo nĩ tũmaũndũ tũu twa ũirĩtu rĩ no ona ndiagĩire na cuguri cia ũgĩtinda ngĩkĩmũria tondũ ndakĩrirwo ndeke akũre nĩ ndagĩtarĩ. Ona memba angĩ a nyũmba yake mamũĩ ta mwana wa kairĩtu ũũ atĩ makĩmũhe rĩtwa Cira. Nĩ rĩtwa rĩkuhĩ rĩa kũnania airĩtu arĩa metagwo rĩtwa Waithira. No arĩkia kuma cukuru mahinda maraima cukuru ta mwana wa cukuru rĩ agoka agekĩra mĩbuto. Ndekwenda marinda, ekwenda nguo ici cia mĩbuto. Ndamũtũma rũĩ rĩ ndekwenda gũkua mũtũngi tondũ airĩtu makuaga mĩtũngi, ekwenda gũkua na kĩande ũrĩa arũme magĩkuaga na kĩande. Arĩ tarĩ kairĩtu by the way, yani mĩkĩrĩre na kĩ. Rĩu mwana mũnini ndũgĩtinda ũgĩka atĩ mũno na rĩngĩ mũtirĩ arika. Nĩ aceraga na tũirĩtu tũngĩ gĩcagi-inĩ kĩao na ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marandikana mĩaka yao ya hau kabere. Tũngĩacindire mũbira tondũ twathiaga kũnene nake mũno nĩ okaga akanihag tondũ ithuĩ twaine rĩngĩ twathiĩ kũnene ithuĩ twakorwo twathigagia mũbira tũrĩ erĩ na nĩ egũka agĩkũhag rĩ nĩ agũkuchapa mdaro nĩ egũkorwo ũgĩra igũrũ ũkona ai uyu kawaida ti mũirĩtu no tondũ tũkĩmũĩ ta mũirĩtu tũtingĩakiugirio. Ota ciana iria ingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kagawa, Cira nĩ akũrire akĩendagwo nĩ arata mũingĩ ũndũ ũmwe na arutani. Athakaga na gũikarania na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ twakũragĩra gĩcagi-inĩ gĩkĩ. He mwarimũ wa mwĩtaga arimũ akamwĩra ai we wĩ kĩhi wĩtagwo Mr. Thuku kũringana na mĩtugo ĩrĩa ekaga. Ũkaona mĩtugo ĩyo ndĩngĩkorwo na mũirĩtu especially wa class 8. Na gũthaka nake mũbira arĩa mũirĩtu ũguo twathakaga nake ajenga mũno. Thutha wa gũthoma nginyagia kĩrathi gĩa kanana, Cira ta ũrĩa mamũĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩao nĩ athire cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kambala mwena wa Molo. Nyita hau cukuru wa airĩtu. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaingĩrire andũ othe mokire kũnyona makĩanjia kũnjĩta ũkaimwone boy cukuru witũ. Nĩ monire he kaũndũ funny tondũ ndenjetwo ngũrũtu nona kamũtwe rĩu ti karĩa round nĩ ena tarĩ tũ box kaũndũ rĩu nginya andũ ũkaimwone boy ũngĩ ũkaimwone boy. Nĩ thutha wa kũingĩra cukuru ũyũ ũrĩa warĩ mũciĩ wake kwa mĩaka 4 ĩrĩa yarũmĩrĩire aikaraga ta airĩtu magana maingĩ cukuru-inĩ ũcio, gũkoma ndũmu-inĩ imwe nao, gũthaka hamwe nao, ũndũ ũmwe na gũthoma irathi-inĩ imwe hamwe nao. Gũtirĩ ũndũ weyumĩrĩtie ũkoneka wega tu oĩ no kuona tu ũrĩa ahuana physically tukona ahuana kahĩ no kaingĩ nĩ gũkoragwo na tũirĩtu tũkoragwo na physique emuhanire mumbo wao unakuwa kama wa boys ubende guahuanaga na nietagwo ni ciana iria ingĩ Mary Boy. Othe arĩa marĩ cukuru-inĩ ũyũ nginyagia arutani mecirĩtie atĩ nĩ mũirĩtu o ta arĩa angĩ arunake cukuru-inĩ. No we niĩ airĩtu arĩa angĩ tondũ nĩ mamwĩtaga Waithira Boy rĩ kana Mary Boy nĩ mamwĩtaga ũguo. Niĩ kĩrĩa ndarigagwo atĩrĩrĩ mamwĩtaga ũguo na agetĩkĩra. Kĩrathi kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ nginyagia gĩa kana arĩ hamwe na airĩtu nake agĩikara ta airĩtu acio na akĩmenyera mĩtugo ya airĩtu. Rĩu ngĩthengera ũguo rĩmwe akĩnjĩta akĩnjũria na weri kwani we nĩ mwanaume are you a boy? Okay, rĩu ndiacokirie niĩ no gũkĩra ndakire no rĩu ngĩona ndigũcokia nĩ mwarimũ mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere ona asuspectire na akĩmenyera ndaingĩra form 1 ũguo he mũirĩtu ko njiguaga qualify agĩthi kwa jeshi etagwo Margaret Nginyo niwe wamenyire I was not ndiarĩ mũndũ mũirĩtu kamiri no nake ngwĩciria ndiũrĩa ciririe alĩe maũndũ mau ta
kido 2 weeks shoka kinina ndeto tondu na ciathire mbere kuri arimu. Muturire wake guku wari muritu kuringana nake akiuga aumanagia na gukira kiroko tene mathaa maingi mbere ya arutwo aria angi ihi gwithema matikamenye ati we ndari umwe wao kana muruno wao. Riu guku ri ni kuria hethambaga thaa kenda cio tuku. That is, imagine ni thaa kenda cio tuku na maĩ nĩ mahehu piu. The weather na guku moro ndũngĩmĩigana ni kũndũ ta a lowland place kũndũ rĩngĩ ta Naivasha kana Nairobi. Arutani guku maugĩte ati emurutwo guku ndari na mitugo mĩũru kana waganu na uguo agĩthurwo ta mũrutwo mũnene kana head girl. Niwe wari head girl wa cukuru, niwe watongoragia arutwo aria angi, niwe wamarũgamagĩrĩra ta head girl. Kamiti ya kigeranio bũrũri-inĩ nayo yandĩkithirie mũrutwo ũyũ arĩ mũirĩtu na rĩtwa rĩa Mary Waithera na ũguo agĩka kigeranio gĩa KCSE arĩ mũirĩtu. Mary Waithera ule mkubwa wa exam wa NEC alikuwa anacheka actually. Kumana na ũhoro ũcio ndarĩ na kĩbandĩ gĩa bũrũri, ũndũ ũrĩa mũhingĩrĩirie mĩhang'o yake ya mũthenya na ũguo akaremwo nĩ gũkinyanĩria motungata ma bata mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ marĩgĩtarĩ ũronania atĩ we nĩ mũndũrũme. Cukuru-inĩ ũyũ wa Kambara mamwĩta mwana wa kairĩtu na athomete arĩ mwana wa kairĩtu ta ũrĩa arutwo o ũndũ ũmwe na arutani moĩ gũkũ, na onake we mwenyewe okire gwĩtĩkĩra arĩ kĩrathi gĩa gatatũ atĩ we ti mwana wa kairĩtu ta tũirĩtu tũngĩ tũrĩa twathomagĩra gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru wa Kambara gũkũ mwena wa Moro, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.